Riboti ya uthuthuria irerekereirio ni gikundi gia TIFA yonanitie ati kwambatira gwa thogora wa ukui, thogora wa maguta, irio na ngarama ya mathomo ni gatagati ka maundu maria mathiete na mbere kuhatiriria gicunji kinene kia Akenya. Kuringana na gikundi gia TIFA, gicunji kia 92 hari igana kia Akenya ni monanitie kwaga kuiganira na kuongerereka kwa thogora wa indo ngurani gatagati-ini ka mwaka wa 2025 na mwaka uyu wa 2026. Imwe cia indo ici ari hamwe na thogora wa kilo imwe ya nyanya iria yabatirite kuma ciringi 83 mwaka muhituku kinyagia ciringi 117. Thogora wa kilo imwe ya nyama naguo kiambatira kuma ciringi 690 mwaka muhituku kinyagia ciringi 760. Riboti ino oho ikimurikana njira ndikiru sekta ya ukui na makiria kuri ahuthiri a ngari cia taxi na uria kuongererwo kwa mathogora kungicenjia sekta ino. Kuringana na riboti ya TIFA, gicunji kia 60 maugite mathogora magicenjia magigarurukira ukui wa matatu na njira ingi cia ukui. Gicunji kia 44 hari igana nao makiuga mangiambiriria kuhuthira ngari cia matatu kaingi. Gicunji kia 7 hari igana makiuga mangihuthira ukui wa bodaboda. Riri gicunji kia 4 hari igana mangimenyeria guthiaga maguru kaingi. Maya mokite riri thirikari yugite nirathugunda mitaratara ya kuramata mathogora ma ukui wa ngari cia taxi. Gicunji kia 63 hari igana kia Akenya makiregana na riendekithia ria thirikari kuramata thogora wa ukui wa ngari ici. Riri gicunji kia 33 hari igana kia Akenya maranyita mbaru thirikari kuramata thogora wa ukui wa ngari cia taxi. Gatagati ka matereba 300,000 na 350,000 nio mandikitwo wira sekta-ini ino ya ukui wa taxi. TIFA ikiuga o mwaka sekta ino ithondekaga gatagati ga ciringi bilioni 126 na ciringi bilioni 147. Handu-ini ha Kameme TV, gitagwo Ngina wa Waduro.